Nĩ kanitha-inĩ wa PCA mĩharatĩ gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbũtũ ya kĩama kĩa DCP rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Rigathĩ Gachagua ĩkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩa kanitha ona ũteti. Gachagua ahoete mweke ũyũ kũrĩmĩra ũrũmwe wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, akiuga nĩ manyitaine na gũtirĩ igeria o rĩothe rĩa thirikari rĩgũtũma makunyanĩre ũrũmwe wao. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa yacemanĩtie kiumia kĩhĩtũku thutha wa mũhuhu wa kwaga kũiguithania nũkarirũkia bendera ĩroneka ta o mũndũ arehurĩria na hake thutha wa Rigathĩ kuga we nĩwe mwagĩrĩru mũno kũng'ethanĩra na President William Ruto irebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Sasa nataka kuuliza, muniunge mkono nisimame rais nifukuza huyu Kasongo. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Rigiji apigania kiti ya urais? Rigathĩ arauga kũrĩ na njama ya kũrehe mũgayũkano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano akĩheana mũhiano wa ndereti ya kwahũrania Kiambu kuma iburi-inĩ rĩa Mount Kenya, no Aruna ake makiuga kuoya gĩthurano kĩage waragania. Nĩ mũronire mũthenya ũrĩa ũngĩ etĩte andũ a Kiambu akamahe mbeca atĩ mauma kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma ti mĩhaka nĩ rũrĩrĩ. Inyuĩ no muma kĩrĩma? No muma kĩrĩma? Arerirwo nĩ Rigathĩ nĩ arehete njangiri cia Jubaland kũrĩa Mandera. Thirikari no gũkanera akana tondũ Kasongo arenda auge twĩna emergency nĩgetha arũgamie gĩthurano. Nĩtũgwĩtĩkĩra? Githĩ ti ithuĩ twamũkinyirie hau? Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mokereire thirikari nĩ ũndũ wa ciagago iria iratũngio ciũngano cia atongoria a mũng'ethanĩro makĩenda thirikari ĩtĩe icunjĩ cia gatiba ciĩgiĩ wĩyathi. Sisi ambao anapiga siku ile alitaka watu ya kusimama na yeye, sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Niguo kana tiguo? Sisi tulimchagua akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Niguo kana tiguo? Ya Ruto, wewe wakati ulikuwa unatafuta kiti, Uhuru Kenyatta hakukuhangaisha, alikubali uende Kenya mzima. Kwa nini wewe unahangaisha viongozi wa upinzani? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.